Kaunti ya Murang'a ĩtambũrĩkanĩte na ũrĩmi wa mĩmera ĩtiganĩte, no rĩu ũthii wa kaunti ĩno ũthiĩte na mbere na gũcenjia nĩ ũthundũri ũrĩa ũhanĩkĩte itũũra-inĩ rĩa KENOL ya ũthondeki wa Dithuru na Beturu kuma kũrĩ cuba na indo ingĩ cia plastic. Nĩ ngumo ya maguta maya ma mwanya tũgacera matũũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ĩno na taũni-inĩ ya KAGUNDU-INI tũgacemania na Hilda Waithera ũrĩa ũkoretwo akĩmendia gwa kahinda. Twendagĩria andũ a nduthi nĩ mateithagia, ekĩra rita ĩmwe abataraga gwĩkĩrwo manini maya mangĩ ma kawaida na nĩ maikaraga mategũthira na ihenya. Kũringana nake kĩambĩrĩria kĩa wendia wa maguta maya kĩarĩ na ũregani, no thutha ũcio arĩmi na atwarithia a bodaboda mathiĩte na mbere na kũmaiyũkia nĩ moguni ma moto ũrĩa Janet Wambui na David Njũgũna maratarĩria. Rĩu niĩ maguta maya ndanjire kũmahũthĩra kuma mweri wa ĩtatũ na nĩ nyonete umithio wamo. Wamekĩra itangi-inĩ maguta matithira na ihenya, nĩ makũheaga service njega. Ta rĩu njĩkĩrĩte ciringi 300 matwarithia rita ĩmwe tũrendio ciringi 160, nĩ mahotaga gũthũkũmĩra kuma ciringi 1,000. Ndĩ mũrĩmi na ndĩ mũbiacara na maguta maya hĩndĩ ĩrĩa mokire, mwanake ũrĩa watũkorire gũkũ nĩ atwĩrire nĩ arendia maguta maya ma Pro Green na agĩgĩtwĩra maguta maya nĩ mega, tũkĩamba tũkĩgĩa na thĩna hanini tũkĩgũra tũgĩthiĩ tũkĩgeria. In fact ndagũra ndekĩra mbombo ya kũhe maĩ, ndongereire tũguta tũnini mũno, harĩa heaga ngĩhe handũ hanene mũno. Moigĩte thogora wa maguta maya nĩ mũbacĩrĩre, ũndũ ũrĩa mateithĩtie kuongerera baita mawĩra-inĩ mao. Bei ya maguta maya ĩ thĩ nĩ njega, tondũ nona maguta maya tiga nĩ ndagĩka ici kũreo nĩ magwĩte nĩ mararĩ igũrũ mũno. Rĩu nĩ tuonaga maguta maya nĩ matũteithagia bei nĩ ningĩ nĩ ndukũ ici tũrutaga wĩra na harĩa tũracĩbĩrwo kĩndũ nĩ tuonaga nĩ maracĩb kanyamũ kanini na tũgakiuga no kĩ. Maguta maya mangĩ magũkũ twanyua ma betũrũ-inĩ wathiaga ũgekĩra ta ciringi 200, ũkona ona matingĩkinya double ciringi 400, tondũ mahanĩte kamokĩte mahũthĩtie. No rĩu wega wa maya nĩ mamata wega mũno na nĩ maikaraga kahinda kanene mũno. Maguta maya ningĩ makĩiyũkio nĩ kambuni ya AHACO ĩrĩa ĩragũra rita 4,000 oro mweri na kũnyihia ngarama yao na njĩra nene. When we look at progressive reduction in production costs by a margin of let's say 15 to 20 shillings, and you can look at a business requirement of around 10,000 liters of diesel, you can see there's significant cost savings there. Kuma KAGUNDU-INI tũgekinya taũni-inĩ ya KENOL kũrĩa engineer James Mũritũ akoretwo agĩthondekera maguta maya na cuba cia plastic. Plastic icio nocio tũragarũra tũgatuĩka maguta. Rĩu tũhotete kuongerera indo ingĩ. Ũũ nĩ tũongerera kĩndũ gĩtagwo green waste kana biomass. Mahuti maya andũ mateaga na magacina. Nĩ tũhotete kũmaingĩria process-inĩ itũ na nĩ tũrahota kũruta maguta matheru mũno na maguta megega gũkĩra marĩa twarĩ namo mwaka ũyũ ũngĩ ũthirĩte. Gũkũ agatũtarĩria njĩra ya gũtua cuba ici maguta. Cuba yatuĩka Dithuru na chemical process, kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ pyrolysis kana thermal decomposition of plastic materials. Rĩu ũrĩa ciĩkaga nĩ atĩ ciĩkĩragwo mwaki-inĩ hatarĩ na rĩera, hatarĩ na oxygen. Na waciĩkĩra mwaki-inĩ hatarĩ na oxygen hakauma vapor. Vapor icio nĩcio cicokaga cigatransformwo cigatuĩka into a liquid. Liquid ĩyo rĩu nĩyo ĩhũthagĩrio process-inĩ ĩngĩ ya kũmĩtua Dithuru. Ũthundũri wa mũritũ nĩ ũiyũkĩtio nĩ kambuni cia ũthondeki wa indo citiganĩte. Ĩmwe arĩ kambuni ya AHACO ĩrĩa ĩthondekaga indo cia ũthaka mbairũ gatagatĩ ka indo ingĩ. Nĩ tuoire sample na ithuĩ tũgĩũka tũgĩtesti gũkũ nĩgetha tũrore atĩrĩrĩ maya tũrahũthagĩra mbere rĩ ũrugarĩ wamo kana ĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ heat calorific value ĩcigana. Ĩrĩa tũrahũthagĩra tene nĩ 44, but rĩu ma Pro Green Innovation me 58, which means nĩ mega makĩria gũkĩra maya mangĩ, na hau hagũtũteithia na njĩra ya atĩ nĩ tũkũhũthĩra manini gũkĩra marĩa tũrahũthagĩra. Kambuni ĩrĩa ĩrekagĩrĩria indo makĩria ma milioni 5 iria ciohetwo na cuba cia plastic oro mweri. Cuba icio citũ twathondeka nĩ twaciendia na ciathiĩ gwĩ customer nĩ mahũthĩra rĩ cuba icio ũkoraga rĩngĩ ciaigwo mũciĩ kana ciateo na hau ciaigwo dustbin-inĩ, but eventually cuba icio cithiaga kũrĩa maũndũ-inĩ ma maĩ ta iria kana rũĩ-inĩ kana ithima iria ci around kana rĩ grand field-inĩ ta Dandora kana kũrĩa kũngĩ. Peter Ndicũ, abithaa mũnene kuma AHACO, akĩhithũria rĩu nĩ maiyũkĩtie mũtaratara wa kũngania cuba ici ciothe kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Hau supermarket-inĩ tũige receptacle kana bin kana kĩ basket ĩyo we woka nĩ ndahũthĩra lotion ya Amara na nĩ ndarĩkia ndĩrenda kũgũra cuba ĩngĩ, ũgoka ũgaikia cuba ĩyo ngũrũ hau
ukaingira supermarket ukaheo points kana ukerwo warehe chufa ya keri ni ukuheo ringi ta 20 kana 10% off price iria uguraga. Njĩra ĩmwe nĩ kũnyitanĩra na kambuni ya mũritũ ya ProGreen ĩrĩa ĩrĩonganagia cuba imwe na gũthondeka maguta na itanya arĩ kũgũra dithũrũ rita 10,000 oro mweri. Thĩinĩ wa mweri nĩ ũkuona nĩ tũgũkorwo tũkĩhota gũkorwo twĩna tani 4 cia waste. Rĩu tani icio 4 cia waste nĩcio tũkwenderia ProGreen na macoke mongerere na iria ingĩ mathiĩte magĩkorektaga kũndũ na kũndũ mataũni-inĩ mathondeke maguta. Maguta marĩa tũranjĩrĩria namo maratwenderia rita 4,000 o mweri kũringana na capacity ĩrĩa mena ihinda rĩrĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Hakomeri Ann Musangi akĩgathĩrĩria ũthundũri ũyũ hĩndĩ ya gwĩkĩranĩra ngirimiti na mũritũ. We are looking at ways of improving this carbon footprint through such measures and MOUs such as what we have just signed this morning with ProGreen Innovations, where you are recycling the plastic waste and utilizing the energy that is produced from that into our manufacturing process. It means you're not generating more, but you are using what we already have on the table. Kameme TV tabarĩra ya marĩa maturigicĩirie ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ njĩta gĩtaũ wa Wanjiku.